ndatwarwo kwa mundu nigetha thomage giteithagia nake uyu akahe mamirio nake my brother uria mukuru riu ni matigwo na mami na twana turia tungi mamaheaga irio mami akirwara akidevelop cancer riu turi okou ri akenjia kunyandikira tumarua ni kwande gutiare thimu gutiare ndukimukirio nyumba imwe ni akandika gaikia ngathoma ngatarura akiandika turwa ngikinya handu no uri kihoto kihotika niguo athia ndahoteka ngigianda we class 6 nigetha riu thie 7 ri hindi yo twikaga 7 iyo ngigianda koguo ngigeranio ri ndathire gwika ndi muito kikigia mwana akenjia turagiana nao muno na makariha nyumba no keima ngeima kana riu mari yo ndamainithia ndire hindi rikinya nyanjie tuine nyimbo cia ngai nawe tondu no wakireba kidogo eni ndire tekera ndire hindi ndirerio iri anjikirire Guinness niyo ndiriuma nayo na Coca-Cola na mai gitukanagio ngai akihe kaundu kangi kaugi tondu riu ciana iria ndatigire nacio gicagiri he my sister wiku koguo Wednesday ngathie thoko muthenya ngatuma irio igathie wi ciana ni maica macio marehe thina ucio ri mwana no ndirathomithia kamwana gakwa nigakinya ihinda ria kurikia thukuru wika class 8 ndekindu ni ndatiga riu kuria kirabu ndambiriria kwendia loose cover ciaite niguo ngatiga kirabu nyambiririe kwendia riu loose cover nigetha hota guthomithia mwana uriku tondu kuria nduraga na short ndirehagwo mbeca ndiaga tip wapendwa ni ndakugeithia ukiri mwega uyu ni Njeru Thiga wa Njeru Thiga official kana Jahu Galaxies ngakunyita ugeni muno thiini wa tabarira itu muthenya wa umuthi kura tukoragwo tukirehe ageni a mithemba tofauti makaruta mawira ma ngoro ciao mundu akauga kuria aumite ari undu wa gutuma we ngoro yaku igie na mwihoko kana hihi ari undu wa kwiruta naguo muturire-ini na nigetha hihi ndukaneke take kana nigetha ringi uhote kwiruta nake wike toguo ekite nigetha aga succeed ona kana hihi we tugaikurehere rugano rwa mundu we ungenda kunyita guoko nigetha umuteithie guthie level ewengi ona kana hihi mundu ungenda we akunyite guoko agutware level area ingi umuthi tukiri na mwari wa ithe witu utucereire giikaro giki na neumite rugendo runene muno ndiuka no anaigua andu maugaga ni marasafa rejection mundu waciarwo akameneka athi guku akameneka athi thukuru akameneka ahika akameneka athi kanitha-ini ni mumene yani suffering rejection ati nginya iga wira biashara yake ni kumeneka ndiuka kana wana experience undu tocio kana wana na mundu uturaga na maithori na ruo ruingi muno rwa kuria atiriri o undu uria ndirekite no undu uria ng'ani areka niguo ndireka no ni wakwa ni wonwo ti mwega tukiri na mundu hana uguo umuthi na ni guka nigetha heane rugano rwake wa gukorwo wi hau wi mutungatiri kana mundu wina advice imwegi leke thutha ndaika itari coho ni turoka ni uhoro waku ni kwega muno ni ngatho muno guka guku gwitu mwirori ndwakiona ni twakurehera mugeni ndugicomment hau thutha wa guthikiriria rugano ruru maitu ndugitugeithie na wire mwiroreri maritwa maku ni ndamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu muriega turiega maritwa makwa njitagwo Kecia Waceke Kristo ni mwathani ni nyumite itura ria Thuita nikuo ndaciarirwo na ndaciarirwo Thuita iko Muthai Kiambu county Kiambu county Thuito githina Kibishoni we Thuita na we Thuito Thuita okay Thuita ni njarirwo Thuita Githunguri Githunguri ko Muthai na ndagiciarirwo ni aciari akwa na matikiriho na riu uhoro ucio ni uhoro ria Ngai athondekire na ndarikia gukorwo nie ndiho ni ndagereire maruo
nĩ tondũ ndĩ mũnyinyi ndĩ kairĩtu wa standard 3 kahora no watho ciarwo nĩ ndaciarwo no wathi thukuru na ndarerwo nĩ ũgũthoma nĩ ndarerwo kairĩtu gategũthiĩ natharĩ ndiathire natharĩ oh good niĩ ndathire thukuru ũthiĩte class 3 direct no ndathiĩ wanurĩ ndacokire ngĩkorwo nĩ ndathoma mũno tamu tu ngĩtwarwo ndathiĩ thukuru ngĩtwarwo standard 2 ndathiĩ 1 tondũ ndarĩ mũnene warĩ mũnene ndarĩ mũnene nĩ aciari macererwo gũgũtwara kana no maũndũ marĩa ũrorete gũtwara nĩ ũndũ wa mathĩna macio ma rejection na mathĩna ma mami gũkorwo ahika baba arwara arwara nake mamu wanyu nĩ ahika no baba wanyu nĩ arwara mũtirĩ na mbia tũtirĩ na mbeca nĩ akĩbutwo kũrĩa arĩ Kware Rue rĩu ithuĩ nĩ twatigwo na mũciari na mũciari ũyũ nĩgetha arute wĩra one gĩa kũrĩa niĩ nĩ niahũthĩrire koguo niĩ ndiahotire gũthoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ kũrĩa andwarire ndathoma standard 1 na 2 3 ngĩtwarwo Ginduri ngĩcokio still Thũita o 3 ndoima 3 akĩheana kwa mũtumia wa itũra thiĩ ngandĩkwo maid o ngĩthomaga wĩna mĩaka igana mĩaka 9 hau 10 ndĩ standard 3 ngĩthiĩ Martin Luther ĩrĩa ĩ Makandara wĩ class 3 nĩguo wambĩrĩirie wĩra wa nyũmba ndatwarwo kwa mũndũ nĩgetha thomage ngĩteithagia nake ũyũ akahe mami irio nake my brother ũrĩa mũkũrũ rĩu nĩ matigwo na mami na twana tũrĩa tũngĩ mamaheage irio mami akĩrwara akĩdevelop cancer. That was back in 19... Ũguo rĩu wĩna baba mũrwaru na mami mũrwaru. Na baba nĩ atũtiga nĩ athire Naikuru agĩtiga mami. Mami nĩ agĩa na cancer. Baba wanyu athi nĩkĩ nake Naikuru? Rĩu to kĩũndũ kĩramũtwara tondũ nĩ ta mũtwe kũgũrũka nĩ ta kũgũrũka. Ta kũrwara hakiri. Gĩthiĩ gĩkĩandĩkwo nĩ ũhĩndĩ kũu. Ithuĩ tũgĩkĩrerwo nĩ mami witũ. Na niĩ kũrĩa ndatwarirwo thukuru rĩ nĩ ndagĩthoma. Mũrũ wa nyina na mũthuri ũyũ gũkũ ndaikaraga rĩ na mũtumia ũyũ rĩ nĩ ahana nĩ ona kairĩtu rĩu nĩ ethamba nĩ kagimara. Wĩ 3 nĩ ndathiĩ na mbere rĩu kinya wathoma wĩ class 6 rĩ brother ya mũkwandĩki ya mũnyandĩki rĩ nĩ ona kamwana nĩ kaigana nĩ ona kairĩtu nĩ kaigana hĩndĩ ĩyo rĩ wĩ class 3 no ndĩ class 6 wĩ class 6 no ndĩ maid no wĩ maid o kũu brother ũyũ rĩ maikaraga nake kana maikaraga na mwarĩ wa nyina gũkũ tondũ rĩu tũmũikaraga o kũu nĩ maica ma Nyairobi rĩu tũrĩ o kũu rĩ akĩanjia kũnyandĩkĩra tũmarũa gũtiarĩ thimũ gũtiarĩ ndũkĩmũkĩrĩ o nyũmba ĩmwe nĩ akandĩka gaikia ngathoma ngatarũra akĩandĩka tũrũa ngĩkinya handũ no ũrĩ kĩhoto kĩhoteka nĩguo athiaga ndahoteka ngĩgĩa nda wĩ class 6 nĩgetha rĩu thiĩ 7 rĩ hĩndĩ ĩyo twĩkaga 7 ĩyo ngĩgĩa nda koguo ngĩgeranio rĩ ndathire gwĩka ndĩ mũritũ gĩkĩgĩa mwana akĩnjia andũ arĩa maratwĩrorera show ya ũmũthĩ is a bit emotional tondũ gũtirĩ ruo ta thĩna nĩ kĩndũ gĩtũmaga ciana citũ cigĩe nda cirĩ nini na njugaga ndũkana judge mũndũ wamwona agĩthiĩ na bara amaũndũ mekagwo ti kwenda kwa mũndũ mwana andũ nĩ marakoretwo makĩaria mũno ndeto ona cirĩga kumĩra Mũrang'a cia twana tũnini tũgĩte mahu ithuĩ tũingĩrangaga mĩciĩ ya andũ nĩ tũĩ rĩu rũgano ta rũrũ rumĩrĩte nĩ tondũ mwana ũcio ũyũ agĩa nda nĩ ũndũ wa irio cia nda nĩgetha mũciari one gĩa kũrĩa amũtwara kũndũ nĩgetha we tu atigana na mwana amũsacrifice mone gĩa kũrĩa gũgũthiĩ atĩa rĩu akĩnjia akĩndwara Muslim nĩahikia mwanake ũyũ ndagĩa ndarĩ tũgĩthiĩ Muslim gwĩtagwo gwĩthithimũkwo Muslim rĩ nĩkuo akomborete nyũmba nĩkuo nĩ kũndũ gwĩtagwo ũguo wĩra na Mackenzie Delegate okay nĩ mwanake ndakihikanĩtie no rĩu nĩ akĩnjia nĩ ndiakĩhika hĩndĩ ĩyo rĩu wĩna mĩaka ta igana ndarĩ kĩndũ 17 18 tondũ ndathiĩte wathiĩte wĩ mũkũrũ koguo nĩ kana ka mĩaka 17 hau ũguo wĩti nĩ kahika kaikio nĩ kanda kamwana nĩ kanini gaka mwanake akĩrĩ wĩra wakĩuga nĩ engineer kwa Mackenzie Delegate
riu ni wahotire kuniwini ni wakigwirwo tunyamu guo wakiona riu na ndukirwona maundu mai wi Waitonga hindi yo niguo migate yari na thina na nyama murakigwa ikirungana guku ukaigua kahogerere mwena uyu ungi no ni ndiari no guo ni tondu mami na thina witu kwina mathina na in the process mami witu ni acoka arwara riu twina uyu Nairobi ri ndiakithie na ndakigia mwana ni anjia kuherithia ndai ya kindu mieri 7 niona riu ndekire uria kwagirire na twinake twaikara ni anjia kuherithia kiriro giakwa ni kimira riu piu tondu ariukaga na atumia kuma wira-ini magoka magathambiria nyumba makaruga ngamuona mandi kana ndigire ati aroka na atumia ni angi airetu aria magithomaga nao marutaga wira nao wira-ini kuu magithie riu ni kuma hau ri riu moka guthambia magathambiria na makaruga magathie magacoka makoya na magathie watigwo uri wika ndatigwo ndi nyiki na riu ni ndanjia kurwara tondu ndiitie mieri iri ngie mwana no ni ibari ndikire na atumia ega no turakeragia no matire manjanura manjire atiri muthuri waku kuri athia koguo na ndire na mentality ya gwiciria atiriri mundu uyu athiaga ku ni njugaga athiaga wira kumbe mundu ni athire ni irwo kinya nyumba ndarihaga no ina indo cia goro muno no ni ndi uhoro wa indo iriku tondu ndiu kana indo ni cikugagwo kana ni ciendagio kana ni ciikagwo atia ni no kurira riu ngiuragia riu atiriri warira kwanyu na ndarira kuria ndathie warira riu kuria wi mwandikwo tondu wa kithuku magaciaria kumona gia kuria riu ningi ni wahika ni wambia kiriro tugithie na mbere ndigetie ta wiki igiringie mwana muthuri mwene nyumba yuka kinjita kenjira kairetu tondu ni ndona we ni wahenirio na riu ni ndirona uri uhana ri ndikuhinga nyumba ino ndarihaga nyumba ina mieri 7 na mieri 7 mbeca no kunywa manyuaga ngimwira ni sawa ni ukahe wiki igiri ndagia hinyari ngoimo haha nja njoe gakondoro tukome na mwana wakwa njoke nyumagare thie ngacarie kuria nguika no guo ndekire ndakigia mwana ndagia hinya ngiuma haria in 2 weeks time hwaini agiukari agikora tukomete njanjo iyo gakondoro kanini na gacuka tukome haria oke arihe nyumba nigetha ihigwo to mwene ni ahingire nyumba na athie ndacokire riu ni imba magikihe muringiti tukiraga na mwana wakwa ha ngiroka ngioya kana gakwa ngithie ndaguriti kona ni ku tata witu ikaraga tata akihiuhiria nake wiki cigana ngimwira riu tata to ndagia hinya ereke njoke gicagi ndi bathi-ini ya kuinuka gwitu ri nyaciara wakwa uyu ni njiguaga ni wanjiarire na twandehire gica akioya mwana no nie guthiaga gwitu riu tugithie mucii gwakire nyumba thi muthuri onake ndagiuka riu tutikiri kuria riu muthuri waku ni oka tondu amwe kwao riu wi kwao nyumba ndakihingithirie kumbe inukaga mucii na nie ndoi kuria ndathire oka gwitu agikora ndikiri kuo tukuma hau riu nie twathi riu ningire twainuka ni anjoya anjoya twaikaikara kuu ri tutaikarite muno ri aciari makianjia kurehe thina nyaciara wakwa ri mururu akianjia kurumana niki giki watureheire guku riu mwiritu uyu ti muthomu aya ni agiiki akangoya niki giki wandeheire guku ni riu ni kiriro agiiki akangoya uyu ni mwana matare kindu andu atuhwaya riu nie ngira Ngai riu kumanagia na haha nie riu uyu ti muthuri waheire tondu ni aremwo kinya ni kunjaririria na ni aremwo ni kundungata no uyu ni mwana thengiu mwathani tondu mwana ndai na uru na ni ndarathimirwo mwana ni aciari ariku no nie ni matare haya ni tugiikara ndio kuu ri tukigiana ri rucini rumwe muthee agithie wira tugitigwo naya eri muthuri na mutumia mokirire muthuri akira ruhiu nake mutumia agiuka ena muti akinjira twakwira ume o riu ucoke kwanyu muthuri wa baba nyaciara ici ciara wakwa ici ciara waku muthee ni athire wira muthuri waku ndari kuo ni athire wira nyina nake na banga nyaciara guo maitwe na muti nake muthee na banga uma uku nduguikara
niĩ no mwana wakwa ndoire ngĩnyita ũguo ngĩthiĩ gwitũ maitũ gĩtanda-inĩ nĩ mũrwaru ena nda na nĩambĩtie kũimba haha ritho nĩ developete cancer. Koguo niĩ ndacoka gwitũ rĩ rĩu nĩ gũtigaga mami na mwana ũyũ ngathiĩ kĩbarũa no hwaĩ-inĩ mũthuri atĩ mwana no kũrũa mĩaka igana ũyũ ũratũma ũyũ ũratiga ũgathiĩ kĩbarũa ona ndakiuma kuona nda ya mĩeri ĩrĩ tũreke ngũhe rũgano ndoima kuona nda ya mĩeri ĩno ya kamwana rĩu atĩrĩrĩ koguo wĩna kana kanini na wĩna nda ya mĩeri ĩrĩ na ndacoka gwitũ na mami nĩ mũrwaru na wakora mami mũrwaru ngĩkĩoya ndiarĩ na rũgano oka hwaĩ-inĩ akora nĩ nyingatirwo rĩ akĩrehe mbara tondũ ambire gũthiĩ kũnyua acoka oka gwitũ arehe mbara rĩ ngĩra mami reke ndĩmũne mwana no niĩ kwao ndigwĩka atĩa tigũcoka gũtungate mami oya mwana akinya thomeri agĩcoka agĩũka agĩthiĩ kwĩ my brother ikaraga hau agĩthukia mũrango my brother nĩ ũndũ wa bitterness oimire na mũtĩ akĩmũgũtha amũgũtha rĩ agĩthiĩ na agĩtumwo ndigi ta ithathatũ mũtwe nĩ gũtiakiririe tuotho ndatiganirie gũkaga gũtuona kuona mwana kũrehera mwana irio no niĩ ngĩmwĩra niĩ kwanyu ndigũcoka acio marendeka kwanyu caria tu tũgĩgĩthiĩ ũguo rĩu niĩ ndĩ gwitũ mami nĩ mũrwaru ndĩratigĩra mami mwana ngathiĩ gwetha kĩbarũa kũrĩa atumia kũrĩa arutaga na ngĩgĩka ũguo kinya mahinda magĩkinya mami witũ agĩkua athiĩ kũgĩa mwana rĩ mami witũ agĩtiga mwana wa thikũ mũgwa wagĩa mwana mami nĩwe wamba kũgĩa agĩtiga mwana wa thikũ mũgwanja niĩ rĩu nĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ ndarĩ na my brother ũrĩa mũkũrũ nĩ erĩga gũkua 2019 na ũrĩa ũngĩ nake eho na onake ti mũndũ stable kũrĩ andũ matahotaga tũciaragwo twĩna meciria matahanaine rĩu niĩ ndĩ wa gatatũ Ngai akĩhe ũhoro ũcio wa kũrutaga wĩra tũgĩgĩteithanagia na rĩu we nĩ watigĩrwo kana thikũ mũgwanja na wĩna nda ya mĩeri igana wĩna nda rĩu ĩrorete mĩeri ĩna ĩtano wĩna nda na wĩna kana karĩa kangĩ gaku kanini no ndĩroneka ĩno ndĩmĩhithĩte yohanagia makuo ndenda rĩrĩ rĩu wĩna mĩrigo ĩrĩa wĩnayo mĩrigo ya twana tũigana twana twĩrĩ tũnini gaka ga thikũ mũgwanja na angĩ me haha tondũ hena angĩ erĩ moimanĩte thutha twana twanyu twarĩ atano koguo nĩ ciana ta cigana twarĩ atano ciana ithano na hena angĩ matarĩ maroka metereirwo moke rĩu gũgũthiĩ atĩa mwĩroreri rũgama oro hau tondũ nĩ tũracoka thutha wa ndagĩka itarĩ coho tondũ nĩ hĩndĩ ndeto ĩrorete kwambĩrĩria thabarĩ ya mwarĩ wa ithe witũ ya moritũ. Asante sana. Amen. Rĩu Kezia rĩ mũrigo ũyũ wothe watigĩrwo rĩ ta twambĩrĩrie hau rĩu ũtwĩre thabarĩ rĩu ĩgũkorwo ĩhana atĩa? Ndĩrenda kuga gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota. Amen. Na gũtirĩ mũndũ atangĩkinyũkithia ikinya. Ti tondũ wĩ wĩra na ti tondũ ũhana atĩa. Na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ mũthomu. Ndirĩ mũthomu nĩ ndaregire gũthoma na nĩ ndateirwo na gũgĩkĩhikio ũrĩa wendagwo. Na ndũgacoke kuga nĩ kũrega. Rũgano rwaku rũronania ti kũrega waregire. Ugage nĩ wagire. Nĩ ndagire gũthoma. Na mũthuri already nĩ ahikania nĩ ahikia mũtumia wa bengi na okahoya rutha ndamwĩra niĩ kwanyu ndigacoka ndagwĩtĩkĩria thiĩ ũhika na niĩ makinya makwa ndũkana mabuate tũrana ũguo no mwana waku mami nĩenjĩrie ndikanakũgirie niĩ Ngai nĩ ahe ngoro ĩyo ya kũrekereria na gũthiĩ na thabarĩ na mbere. Ciana ici nĩ ciagayanwo gaka kanini koyo nĩ tata ũrĩa kũrĩa ndorĩire na waya ngĩrĩ moyo Nyandarũa gwa tata ũngĩ koguo nĩ twatigwo tũrĩ ahũthũ tũtanaikara mũno rĩ niĩ maica nĩ manditũhĩire my brother nake nĩ twanjia kũmenana nĩ amena mũno tondũ nĩ ona ũrĩa ahana na kũrĩa nĩ nĩ ndaregirwo na nĩ ona ũrĩa kũhana ũyũ koguo ndakoima kĩndũ koguo nĩ mũndũ wa tũhũ akĩhikania mami witũ atanaikara akĩhikania hau nĩ rũgano rwambĩrĩirie ruo rĩu ningĩ rũrĩa rũtarĩ tondũ nĩ tuoka ahikia mũtumia ũrĩa arehire agĩtũingata
akĩnduta nyũmba ĩrĩa ndakomaga akĩtũingata. Your brother? Nĩ atũingata rĩu. He my brother ũyũ mbere yakwa rĩ, we akĩte kĩea-inĩ, he kanyũmba karĩ kanini hau. Tũgĩthiĩ kuona twana tũrĩa tũngĩ. Rĩu nĩ ndĩmatigage niĩ ngathiĩ kĩbarũa. Na kũu twathiĩ tũtanaikaranga mũtumia my brother nake ũcio ũngĩ mũnyinyi rĩ akĩrehe mbara. Nake agĩtũingata tũgĩthiĩ kambĩ tũgĩkombora nyũmba. Twakombora nyũmba ngĩona maya maica nĩ marehe nduma. Na rĩu niĩ kumanagia na haha nĩ ciana ngũmatigĩra. Ngĩceta Rũiru. Ũkĩũra? Ĩĩ ndoire ka paper bag tũrĩa twa mburu ngĩkĩra nguo ngĩthiĩ Rũiru. O mĩhũtĩ ngĩthiĩ gwetha wĩra wa bar. Wa kwendagia kĩrabu? Wa kwendia njohi. Ndũkana judge mũndũ, ndũkana judge mũirĩtu ũcio wonaga wendagia kĩrabu. Ngĩthiĩ bar. Ngĩkĩheo wĩra kũu wa service. Andũ arĩa me gũkũ ndirĩ ndamona. Macio timo marĩ maica makwa no nĩ ndekora. Arũme arĩa me gũkũ rĩ nĩ arumani magathira. He ũmwe kwanza wokaga ingĩra no kũrĩra ndarĩraga tagwo wa Werũ. Tondũ ekwaria ciugo ciathiĩ na igũrũ na ndirĩ ndacigua. Na niĩ Ngai nĩ ahete kaũndũ kangĩ unique. Athuri aya maprofesa moka rĩ tũkagĩa ndũgũ. Rĩu maikara haha rĩ ũyũ nĩ angũrĩra ũyũ nĩ angũrĩra ũyũ nĩ angũrĩra kĩndũ na tipu. Ũguo mbeca ici ciothe niĩ ndiahotaga kũnyua. Ndoyaga cuba ya Coca-Cola. Ndoya soda ya Coca-Cola na ka Guinness kamwe. Rĩu ndĩrĩkĩraga soda haha na ngoya maĩ. Koguo niĩ ndirĩ hĩndĩ rĩkorwo ndĩ mũrebi. Kuma hau ngĩqualify kũingĩra kauta. Ndatuĩka kauta umani. Rĩu nĩ kwendagia kũu. No ndũkarigane wo thikũ 33 ndakomire metha igũrũ na gacuka ũguo. Tondũ ndirĩ kũndũ ndĩthiĩ na ndiũkĩte ũmaraya. Ndokire wĩra. Just like anybody else. Niĩ ngĩikara kũu. Ngĩikara kũu. Ngĩendia gatumaga gatatũ. Hĩndĩ no rĩ just ngũkũria tukĩũria oro ũguo. No ndũkĩte ũmaraya. Ndũrahenio nĩ arũme aya. Tũragiana nao mũno na makarĩha nyũmba. No ũkeima. Ngeima kana rĩu marĩ o haha ndamainithia ndirĩ hĩndĩ rĩkinya nyanjie tũine. Nyĩmbo cia Ngai. Nawe tondũ no wakĩreba kidogo. Ĩni ndinĩtĩkĩra ndirĩ hĩndĩ ndĩrĩrĩyo. Ĩrĩa njĩkĩrire Guinness nĩyo ndĩriuma nayo. Na Coca-Cola na maĩ ngĩtukanagia ũguo. Ngai akĩhe kaũndũ kangĩ kaũgĩ. Tondũ rĩu ciana iria ndatigire nacio gĩcagi-rĩ he my sister wĩkuo. Koguo Wednesday ngathiĩ thoko mũthenya ngatũma irio igathiĩ gwĩ ciana. Tũikaranga mũtumia wĩkuo wetagwo Mwĩhaki-inĩ. Akĩnjũria kairĩtu wokire na ndũnjĩre nĩkĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndingĩakwĩrire tondũ ona ndakũrehera wĩra. Ndakũrehera akĩnjĩra ĩhĩ ũka. Akĩnjoya akĩnduta kũrĩa mĩhũtĩ. Akĩndwara Gĩtambaya Thũita. Nyũmba akĩte ĩtagwo Thũita ĩ Gĩtambaya. Kũu nĩkuo andwarire akĩhe wĩra. Na akĩnjoera ciana na agĩtransfer agĩcioya agĩtwara St George's Rũiru. Rĩu githĩ maica matiagĩũka makĩagĩraga. Githĩ Ngai to agĩũka akĩnyonekanagĩra. Rĩu kumanagia na hau. Nakuo gũkũ tondũ ũrĩa twĩ nake no witũ na nĩ ekuona ta he kĩndũ ngamũtunya tũkĩanjia rĩu kũhĩngĩcana. Ngĩehera ngĩthiĩ ngĩkombora nyũmba. Nĩ ndahota kũgĩa mĩri na no gũcoka rĩu ningĩ Rũiru thiĩ njethe nyũmba. Na njethe wĩra hotage kwĩrĩhĩra nyũmba. Nĩ ndagĩire mĩri tondũ indo cia nyũmba nĩ ndaheirwo na twana nĩ tũrathoma. Ndirĩ na bata na athuri tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndagũthirwo mũtwe harĩa ngoro-inĩ yathũkire. Onokorwo nĩ ũrĩaria na mũndũ rĩ hakiri ciaku itirĩ hau. Ciĩ ngahota kwĩruta thĩna-inĩ ũyũ. Tũtware nginya wona to make sure rĩu no uma kĩrabu rĩu ũgacoka gũthiĩ atĩa. Ciana nĩ ũgacokanwo nacio. Ciana ciakwa ndagĩrire. Rĩu ũikaraga nacio. Tũikaraga nacio Rũiru. Na nĩ cioka na ciagĩrwo nĩ mũtumia ũyũ wahe nyũmba. Nĩ andĩhĩra maũndũ mothe. Nahe nyũmba ĩna indo ciothe. Rĩu maica nĩ magĩra. Koguo maica nĩ mahũthahũtha. Na nĩ ndoima gwake tondũ ũrĩa twĩ nake mũirĩtu wake nĩ twaga kũiguana tondũ arĩa tũrarutithania wĩra nao rĩ nĩ mona ta ndĩrabĩbwo tondũ ndĩraheo irio. No matiũĩ gĩtũmi. Mũtumia ũyũ nĩoĩ ndĩ wa ngoria tondũ niĩ ona ndiakĩrĩ wa ndigwa tondũ ndikĩrĩ na baba na ndirĩ na maitũ na ndirĩ na mũndũ ũngĩndeithia by that time. Rĩu rĩ niĩ maica macio marehe thĩna ũcio rĩ
mwana no ndirathomithia kamwana gakwa nĩ gakinya ihinda rĩa kũrĩkia thukuru gwĩka class 8 ndĩ kĩndũ nĩ ndatiga rĩu kũrĩa kĩrabu ndambĩrĩria kwendia loose cover city nĩguo ngatiga kĩrabu nyambĩrĩrie kwendia rĩu loose cover nĩgetha hota gũthomithia mwana ũrĩkũ tondũ kũrĩa ndũraga na short ndĩrehagwo mbeca ndĩaga tip for 8 years kũrĩa ndũraga na mĩaka yothe ndwarĩhirwo nĩ tip atiri tũhĩga ici itigĩtũraga ciĩkaga mathabu ikamũtunya na niĩ ndĩaga tip rĩu mamenyaga ũrutaga kũ mbeca marakĩona ũrĩa ndĩraheo kĩrĩa mbia tip gũkũ nĩ athuri aya nĩ ũrĩa marĩega maprofesa mareba wamũgĩrĩra ĩrĩ nawe ũkanyua ũmwe ũkandĩka rĩu koguo wĩra ũcio wĩ mbeca mũkĩrĩkia rĩ wĩna mbia wĩna 500 haha kana 1000 koguo ndũrĩ hĩndĩ ũrĩenda ũhoro wa mũndũ nĩhotete kũhe ciana ciaku rũciũ irio na ũkarĩha thukuru koguo rĩ ti wĩra wothe andũ majanjaga ũrĩa mũndũ ekaga kana wona wĩ single mother kana nĩ watuĩkire nĩ wa rejectirwo na kũrĩa nake Ngai nĩ agũtigagĩria kaũgĩ kamwe kaũgĩ kamwe tu rĩu tũthiĩ Kai woi maitũ ũcabĩte yani mĩaka 8 na kũu nĩ ta rejection tondũ rĩ ndũkĩrĩhagwo haya rĩu nĩ waingĩra loose cover-inĩ ndũgũgĩthũkũma mũno kũu nĩ kwega na tiarĩ ona loose cover ndaheirwo nĩ mũtumia akĩnjĩra oka nguonie wĩra wetagwo atĩa etagwo Emma nĩ akuire akĩnjĩra oka ngũhe loose cover ĩmwe wendie wona wendie ũgũre yaku wendia cigana na ũnjokerie nĩguo ndekire ngĩgĩthiĩ na mbere na kwendia loose cover kinya kĩmwana gĩakwa gĩkinya nĩ gĩgũka 8 gĩgwĩka standard rĩu nĩ gĩekire nĩeka 8 nĩ gĩgũthiĩ high school ĩno nĩ ndahota kũrĩha ũrĩa na ndahota gũciendia ndagĩa na kibali andũ manjĩtĩkĩra rĩu kũheaga mbeca kwendia kumbe nĩ mwana ũyũ wendetwo nĩ Ngai nĩkĩo ndĩrona mbeca ici ngĩmũthomithie na nĩ ahĩtũka wega mũno tondũ by the way arĩ na 431 nĩ ageretie na tondũ agĩa na 431 rĩ ndirĩ kĩndũ kinya mbeca cia kũmũtwara kũrua ndirĩ rĩu nĩ twanjia kũrĩreka kĩgeranio na kũrĩa tũrĩ maĩ maratuthũka rĩu to nĩ kũrĩkia tũrarĩkia thaa citũ nĩ ciathira rĩ tũtigarĩtie ndagĩka 5 rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ rũgano rwaku ruothe nĩ rejection tũrũnyitithanie even today ta twĩre atĩrĩrĩ kuma ĩno ya gũcaba nĩ thikũ ici mĩaka ĩno 8 rĩ ciana ciaku nĩ cikũrĩkia thukuru matikũrĩkia tondũ mũirĩtu egũtige form 1 na agĩenda na nderekana nake ũyũ nĩ atiga arĩkia akĩanjia drugs akĩingĩrĩra rĩu kũnyua nĩ arwara rĩu hau ningĩ thĩna ũkĩingĩha arwara kĩ addiction anyua piũ arutage kinya rũhũyũ akomete wakora harĩa akomete araruta kinya ũkona ĩrarĩ na mathakame ngagĩũkĩra ngamũtwara thibitarĩ no gũkombora hĩndĩ ĩyo ũkombora no gũkombora no 98 hĩndĩ ya census rĩ tũgĩthiĩ Nairobi na mwana wakwa twathiĩ Nairobi tũkĩheo wa gwaka kũu nĩkuo rĩu arwarĩra ningĩ mũno tondũ maũndũ nĩ maritũ na nĩguo ndĩrehania na loose cover na tũtirĩ na mbeca arwara kinya ndamũtwara rehab haha counseling center haha kĩrĩa 2017 akĩrwara arwara na nĩ twatharĩrio rĩ na niĩ ndirĩ wĩra rĩ nĩ twatharĩrio December 2017 akĩrwara kinya 2019 no mwaka mũgima ngĩmũtwara kũ koguo harĩa ndahetwo kũrĩa twathire gwaka Nairobi rĩ ngĩendia ngĩneana nĩgetha ngahote kũrĩha mbeca irĩkũ tondũ gũtirĩ mũndũ rĩu ũngĩkuma na thome rĩu ningĩ wendia ũrĩhe mbeca cia rehab ndĩrakĩrĩhio 30 na nĩ mĩeri 10 na ndirĩ wĩra na ndirĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩhũgũrĩra hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena thĩna atĩrĩrĩ ti ũguo 2017 2019 nĩguo ũrendirie kĩ nĩguo ndendirie harĩa twarĩ nĩgetha tũthiĩ reri kũrĩa twatharĩirio haya rĩu wendirie hau mbeca cigana ndahendirie 400 ma 50 kũ kakwarĩ kũ wanye kurusiri hau he handũ twahetwo rĩu wendia na ihenya ndanengera mũndũ anengere mbeca ndute mwana thibitarĩ na ahote gũthiĩ gwetha kũndũ kũngĩ reri
nigetha riu nigetha gutanathario tuindo tutu njeherere uyu tuthie twake na kuo kuria tugithererio 2019 mwaka na mwatharirio riu mwana wakwa ari akirega ni arwarire biu arakomire nja mieri 7 arwarite 2019 ono mutwarite riha akira kirwara makiria ona wendetie ona nyendetie tuoya indo icio ndathi ningi ndaka gicagi ngeingatwo gukiingatwo riu githe tikio turakombora tondu ndeirite kuria ni kwahorire thaa ici ni gukomborete kuria Gitambaya ni kuo ndeikaraga riu ndina haha hetagwo Karuguru niho ndirethire na guku kiria bypass na hau riu wina hau ona ndirathamire na hau ira tondu kuria na kuo turi ira mbura yo ira ri mai megutonyera na guku rungu mbia nacio kuu ni kuithakagira na riu ri ni urenda guikara atiriri tatwire atiriri maisha maku hindi ria uri wakena ugakorwo mwanina mweri ukenete ni ndioi gikeno niki ni ndioi uria mundu akenaga tondu riu hindi ria igiakenire ndikaire tu ati ni ndahika ri niguo kwari kuru muno na ndwakenire na aciari aku na ndiakenire tondu korwo muciari wakwa akiriho ri hi ningia mutigiri ciana ngahota gugikena nie ndire muthenya oro mo tondu tariu kitirifu giki gutire wira ni ibuti hari ongirirwo na ithuĩ tũtiĩtĩkĩra tũtingĩho no ngĩhe mũtumia thanie wĩra wa mĩaka 65 kũhũra nguo ndangĩtĩkĩra no kũrĩma nĩ ũgwĩtĩrwo wĩra ũrĩa mũritũ waruta thikũ 2 ya gatatũ ũgathiĩ kũnyua ndawa nĩ ũrĩa mwĩrĩ ũturire nĩ ũrĩa mwĩrĩ ũturire na nyũmba ĩno ĩna nĩ ũrenda kũrĩa na rĩu ciana ciaku wĩna twana mwanake ũcio karanyua ucio uranyua ndamũtigire Nairobi ngĩheo nyũmba o hau twaikaraga kĩheo kanyũmba hau thutha wa gũikara mĩeri 7 akomaga nja wagĩa thĩna ndũkinya mũndũ wanyu kana mũrata ũngĩkwĩnyitĩrĩra no Ngai akwendete gũtirĩ ũndũ ũngĩkua rĩu ũreka atĩa thaa ici for now rĩ he tũgutangĩraga na gũkũ wĩtagwo Wangu product rĩngĩ ngagira tũtarũ mũthĩ nĩ ngwendaga kũgira tũcuba tũigana 2 tũbagiti nigetha ndendia ri ngatigĩrio 500 kana 3 tũguta twake makwĩhaka mehakagwo nĩ ũndũ wa heho arthritis mũndũ wĩna kaũndũ plus ndetirwo kĩbarũa ngathi haya tatũ yoro wa maguta mau rĩu thiaga ũkagĩra ũkenderia andũ ngenderia andũ no arĩa ndanjirie kũ introduce 2019 nĩguo ndamamenyire rĩu nĩ ngeragia kwenderia andũ na nĩ mateithagia no maguta tirio tondũ niĩ ndarĩ na arthritis magũrũ niĩ nĩ thambĩtie rũĩ mĩeri 9 rĩrĩa hĩndĩ ya mĩcuki nĩ ndaririkana ndandĩkĩtwo hĩndĩ ukirwara nĩ ũndũ wa kũrika maĩ-inĩ rĩu rĩrĩa twa introduce ro maguta marĩa rĩ ndehaka ndaigua wega rĩ ngĩmenya nani no ndĩthondeke ta biacara ngakĩgĩragĩra andũ caristas so ukiona warora ũguo maguta mau mwĩroreri uria no mũteithio mwĩre we ũngĩkorwo wĩna mũndũ wĩna arthritis akuone nĩ angĩnyona rĩ nĩ ngũmwĩra no etĩkie nĩ tondũ ũndũ ũrĩa wothe ũtongoretio nĩ Ngai rĩ nĩ ũtuĩkaga wa gũkinyanĩra andũ arĩa mathondekete maguta macio nĩ andũ mena research igũrũ mũno tondũ nĩ andũ mena Ngai na nĩ ũkũrĩha advert gũkũ gwakwa nĩ ũkũrĩha advert tũkĩrĩkĩrĩria ũguo rĩ nĩ ũrĩ ndĩha tondũ ũkire we ũrĩa ndakuona waingĩra wambia gutangatha wĩra waku gũkũ biacara mwĩroreri rĩu tera mwĩroreri atiriri mwĩroreri ũyũ ũkire ũngĩenda wĩriragĩria harĩ mũndũ harĩa ũngiuga no ende gũkũninĩra ruo uge atiriri ti ũndũ ingĩka ni biacara ĩrĩkũ wĩriragĩria kũruta mũno ni biacara ĩrĩa ndĩruta nĩ ndĩriragĩria ka biacara ka hardware kana gatuka handũ ndĩriumaga ngaruta wĩra ngacoka tondũ magũrũ maya korwo nĩ maroragwo ta ngari niĩ ndingĩrĩngĩrithia rĩu mũndũ ũngĩ nake akauga atiriri oro harĩa rĩu ndĩramba ngĩni na mũndũ wĩ harĩa rĩu hardware rĩ hardware nayo nĩ maũndũ ma gũkũgia meciria wanyita tathikĩrĩria no he mũndũ yara rauga atiriri maitũria angĩigirwo kawĩra ga gũthimaga mboco rĩ agagũthima mboco rĩ na mũcere akathimira andũ handũ kabanda-inĩ na twaru na tũthũkũma rĩ no kũhe mũndũ rauga no eke ũguo niĩ ndirĩ ũndũ ndegete teka ũguo ũheane namba yaku ya thimũ namba yakwa nĩ 0700 281 738 uga rĩngĩ 0700
281 738. Wahurirwo ni ukunyitwo. Mwiroreri reke njuge atiriri gutire undu mwega ta gukenia mundu. Mutumia uyu ate ndari akena. Nino nyende mutumia uyu akene just a month. Akena mweri umwe ukore ni akena iri. Akena iri na gutire she's a mother. Mutumia uyu miaka yake ni ukuru-ini. Na hena mundu yahare ngiuga atiriri ona ni ndatigirwo ni aciari. I can make Kezia like my mom. Mutumia uyu miaka iri aratura ni ya kurathima andu. Na we wi hau ni ucaragia mundu ngeragia ciugo cia gukurathima. Mutumia uyu we haha ithu ni tui ati akiuma haha mitambo-ini ino ni ekuma na kirathimo giaku na kirathimo gitu. Amen. Riu ri hara hena mundu ungioya guoko akwire umwire ciugo njega no mundu ucio utanauma mitambo-ini ino no nyende uge atiriri muture waku uhe wire mundu haria na ni sorry ni gukwira oguo hindi ria wanyitire mbia nyingi uguo kamanjika oguo ni ciarita cigana oguo hindi ria ndanyitire mbia nyingi kamanjika icio ri ni iria ndoire ngitwara thibitari ngitwara mwana wakwa thibitari ngicoka ngithie kiria giatigarite ngeka nakio icio ni cia kwendia ndire ndona icio ni iria wendirie tondu hindi ria ndendagia ruskafa na ni kindu gia kuheo ndĩrauria atiriri muturire waku ri tiga mbeca ici wendia haria uikaraga nigetha ugeke ati ugathondekithie mwana ni waigua mwiroreri ati mbeca ciake nyingi ni agitwara thibitari na icio ni kwendia endia handu mahetwo riu ngoria atiriri ta njira atiriri iria muturire-ini uri wanyita ati mbeca ici ni ciakwa ugithi nacio muturire barabara uririkana ugakena ndire ndona wanyinduru wanyita ngiri ndire ngiri ni nyitaga no ndire ndona kindu kimwe Ngai anjikite atari andiganirie nakio ndenda wire mwiroreri uyu ndari anyima irio aca ndino ndu ndenda uge tondu ndirenda riri ndire ndanyita mbeca ni ni uri wanyita ngiri 5 kaci ngiri 5 ndanacinya ni uri wanyita ngiri 10 aca we tondu ria ndanyitite ri no cia thibitari ndire mbeca ndirona nduru wanyita ugakorwo mundu wa kuhe ngiri 10 aca guti mundu uri wa kuhe ngiri 10 uria waheire ndacokire ngiriha ciari cia gukomba ni gukomba wakombete ngitwara mwana wakwa thukuru hau Kinyanjui Technical riu nginyita ngiri ciaku 50 ungika atia nacio no gwetha kaundu ingika ndute wira nigetha ndungate tondu ni wira wakwa ni nyendete gutungata ni ngereire moritu maingi muno no ngakenera Ngai tondu ni anyendete sawa riu nuona guku guku nikuo mundu anyitagira mbia amen o guku giki gitagwo guku gwitagwo guku aria mwiroreri hamwe na Kezia ndimwire guku gwitagwo Mountain of Peace amen actually ici ni tukite TV ni ino ni studio ya muhunjia witagwo Reverend Kenyatta akoragwo guku Kenyatta Road kanitha wi ha Kenyatta Road ti Kenyatta Road muhunjia niwe witagwo Reverend Kenyatta riu guku ni Kagundo Road wauma town woyaga ngari cia guthirwai woya ngari cia guthirwai cioyagirwo haria Mobi House muhunjia ndari erethera uguo ni ndirorithio ni andu woya uthiete na rwai ri wahituka tu Mama Lucy Hospital kana opposite Mama Lucy Hospital ukaigirwo hau ukoria kwa muhunjia uria witagwo Reverend Kenyatta Mountain of Peace na gutiri mundu ona ithuĩ toguo moka moria na ni gutire iriga ni oikaine nginya ni andu anduthi na kanitha uyu ni mwega ungikorwo wina hatika ta icio ciĩgie deliverance you need deliverance ni murahobatara mahoya ma family na kana guku turi ungienda kuka no uguka urie njero thega ni gukora mundu witagwo Justus guku na ni egugĩkwarĩria akwire hari ande no riu hamwe no guo gukinyithia maguru maku guku Kezia maisha maku matigakorwo mari the same again tondu guku studio cia Mob TV Ngai ni egukurathimira kuo amwe no guo ngucokerie muno ngatho muno mwiroreri wa Njero Thiga Official na Jahu Galaxies ikaroro haha ungikorwo we nawe wina rugano rwaku ungienda guka kuheana guku tugaga guku woka ni mwana na tukirathima andu na indo tukamahe mbia
Nĩ wona ona turehete andu arwaru guku mundu akiuma guku akainuka murathime ena mbeca ciake cia guthi thibitari o haha na twarikia gwika uguo Ngai witu agaturathima tutiikaga u ni tondu wa kindu kingi na gikorwo wi hau na no wende kunjariria na no wende kurehe rugano rwaku thi na mbere na kuhura namba itu ya thimu ya ofisi 0704 774 774 0704 774 774 Ngai aromurathima riu ri ugohoro ni ndacokia ngatho mwiroreri na inyuĩ nĩ ndamucokeria ngatho na maica macio magucoka na thutha maica macio makugucio abortion niĩ nĩ mondũrĩte kaũndũ nĩ ngwĩrirĩirie ke hakuhĩ kũrĩkĩrĩra ri agacoka na thutha ta rĩu Wednesday night onjĩrĩtwo nĩ ngũka ri rĩ kaũndũ ndonire Ngai anjĩka atĩ nako ngĩrigwo atĩrĩrĩ mwathani abortion kinya ri ũndũ ũcio ri Ngai ngoma akĩenda kũnyonithia no ngĩregana nake ngĩregana naguo akĩnyonia andũ gũkinyanĩra no rĩu niĩ ri maica macio we ũtũrĩte na maica ta macio ndĩ namo ri ingĩkwĩra wĩhoke Ngai rĩu ũrĩ ha nyũmba mbeca cigana kau ndĩronire ga 25 kũrĩa Karũgũrũ kũrĩa rũĩ-inĩ harĩa nguo ikoragwo hau ũguo niho tũronire ona ndĩrathamire ndĩroima kũrĩa ndũimire tondũ ndĩronire mbura ĩrĩa kuura rĩ nĩ gũgũkua rĩrĩ gĩkomaga kũ na rĩu kũu nĩkuo maĩ makĩgeraga ndĩrona rĩu kaba gũgĩthama ndĩrathiĩ na hau we mwĩroreri nĩ tũkwaria ũrathimwo mũno amen namba to nĩ waheana no ũhũrĩre Kezia na ni ndĩkengwĩre nĩ ngũnyitanĩra na andũ aigana ũna tondũ nĩ no tũkĩendaga gũgakikisha tabarĩra ĩngĩ nĩ tũkwenda gũcerera Kezia tũthiĩ nginya hau aikaraga mũciĩ niĩ nawe ũngĩenda gũkorwo wĩ party ya gũcerera Kezia kũrĩa aikaraga hũrĩra namba yako ya thimũ niĩ mwenyewe kana namba ĩyo ĩrarania wabici wahũra thimũ uge nĩ tũkwenda gũcerera Kezia tugathiĩ ro nawe mwĩroreri wa Jahu TV kana Njerũ Thĩga official gũkũ nĩ kwa Jahu Galaxies.